Dani Maraga akoro akibunge nyodo bunge ne to katiba gukoro itukia wa maiganani oriria president alabere na kwalia uhogie ndeto Dr. Willy Mutunga wale chief justice mundu witwa Maraga atanaingira ni arakorirwo akiaria ndeto ino akiuga ati uhoro uria wagirirwo gwikirwo uritu ni uhoro wegie political consequences cia advisory kana uhoro uria ugicoka gukorwo ukiumira thutha wa mataro maya Maraga. Mutunga ni arogira o riria mawakiri na ateti mahota gukorwo magieterera mundu gwitwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo agikararania na uge wa Maragwa no akorwo akimamakia na njira imwe nene uhoro wegie gukorwo akifunja bunge tondu ndeto ino no ikorwo ikihonokia mbeca nyingi na uhoro kurutithia wira BBI na gukorwo kio na njira nene makiria. Gatheti ino iroiga ati Mutunga aroigire undu uria munene makiria ni ati riu gutari na uregani ona ningi gutari na mugambo wa kuona kuria kwagirirwo ni gukorwo roro ni gukorwo thie mereire makiria. Gatheti kiuga ati utari uyu ona ningi uhoro wigi matari maya ni ndeto ikoretwo igayukanite na njira nene makiria haria ataramu ake watho ona ningi ataramu ake uteti maroiga uhoro wigie maumirira maria mangiumira uhoro-ini wigie kufunja bunge kuhota gukorwo uritu munene kuri bururi wa Kenya kuri uchumi ona ningi kuhota gukorwo ati thutha wa bururi gukorwo uhinyiririo ni coronavirus ningi turero tuthie kiutetini na Kenya benginyia hau nigetha wakiri nake atutaririe tokorwo riu uri mawoni maku we uri wakiri advisory ni ndronete ni ura heanite mawoni maku hanini tu uhoro-ini wigie mohoro riria chief justice aririe na akiuga na agitara president katiba yugite magiaga gukorwo makihitukia watho uyu gwa kahinda kaiganona nie ni ngagutara buje bunge na niguo ndeka buja bunge ni mataro makwa ndeto ino uramikuire ata thegio njogu gwiciria ndeto ino twambe tumire na njira igiri njira ya mbere twambe turone njira ya kiwatho na tuyuria atiriri njogu kana ikinya riri chief justice arakinyukirie ri ni ikinya ri kiwatho-ini na njogu tungicokia kiuria kiuri ungithie katiba-ini article 261 iria ni iria twitaga transitional and consequential clauses ni iria ugite na no nginya twambe tumenye ati ngonya ta katiba ino itu especially under the 5th schedule ni arutite kia twitaga timelines kana iria twitaga time bound legislation ati he mawatho maria magirwo ni gukorwo mahitukitio na igekirwo kahinda-ini katiba daruta watho uyu wari wa maiganania wa gukorwo kwina maiganania kana uhoro wa gukorwo hena equality in representation niwe kiritwo kahinda ka miaka 5 kuma hindi iria katiba ino itu yaingirire kuruta wira. So in actual fact kahinda aka kagwo ni guthira mwaka wa 2015 mwaka wa 2015 gwathi ni gwathire menya katiba ni heanite kahinda kauga ati hihi bunge na ina majority no ithi extend kahinda gaka na kahinda ka mwaka umwe na gucoka gwithia andu ngira magathi magoti-ini mukuhea hihi extension nigetha bunge heo kahinda na tukauga the last decision umire kuma kwa igoti yari ya mwaka wa 2017 igoti riugire ati bunge kuheo thiku 60 nigetha tuhotete gutuika ni ya hitukia watho wa maiganania. Unfortunately kana kwi mutino bunge ndiahotire gukorwo ikihitukia mutaratara uyu. So under that article 261 7 ugirora ni uhoro chief justice ahetwo hinya ati one ukorwo kwina petitions yekiritwo ni andu kura igoti-ini na igoti nario rikaruta order ya kuga ni mate bunge ni unit watho kana bunge akorwo ya unconstitutional na hari under that article 261 munene wa watho akerwo ati hinya uria hetwo ni wa gutara ni advice na ngeciria riu uria chief justice airekire o uria watho umwiriteke. So ki watho no nyende gutheria hau njogu tondu njiguite andu angi makiuga ati hihi kana chief justice ni ararumire njira iria njega kana hihi ni agirwo ni gwika uria ikite. In actual fact ni
njuria oro cio na ndagirwo no gukorwo akiwika tha ici horo cio angewikire mwaka wa 2017 hindi yo kahinda kau kathi ko 60 gathirire na bunge ndiahotire gutwika ati ni yahitukia watho uyu no hi Njogu tungithie direct no tumi tware mbere hanini ni tuyuria atiriri what are the implications tondu tunagweta wega na ngina ngatheti ni ragweta magwati kana hihi macungiriria ma this decision ya Chief Justice na hindi iria ngina president agitwika ati ni ekuoya ikinya riu ria gutwika ati ni afunja bunge so ni twaguo ni kurora maundu mau me mothe na hihi ngwiciria Njogu ni tuguthie deeper into detail kuyuria what are the repercussions kana what are the implications ria ikinya riria president agikinyukia ria gufunja bunge now maundu maroka mari meri na ni wega tumarore kana options iria president enacio kuringana na ataramu maroiga either no etikire kuhuthira watho mundu umwe kana attorney general athii goti-ini go seek interpretation ya gatiba uhoro-ini ugendeteo of which outcome ni tumiui that Chief Justice David Kenani Maraga wenake ararumirire watho uria wandikitwo atakurora bururi uri ohana na hau ni tugukorwo tukiaririria uhoro wigie Chief Justice kana president gatiba ni ikirite uhoro-ini wigie ihinda riria agikorwo act kana agikinyukia makinya ma advisory na mataro maya ma Chief Justice David Kenani Maraga ataramu aya ni urona kashira kau president no akahuthire gukorwo akioya ihinda ona nginya 2022 riria bunge yagirirwo gukorwo ikibunjo thengio Njogu na ni warizi undu wa bata muno na ni undu twaguo no gukorwo tukiucira no rutaguo no gukorwo tukiunyita ithuothe wa mbere ri ungira under that article 261 clause hiyo itumirite kiugo kiria gia githungu gitagwo shall no ngira kiugo gia shall na njira ya kiwatho giko gikimpute uhoro wa mandatory compliance kana gutiri ati no uhoro wa kuga ati kana wina option ino kana wina option ino ingi uguo niguo watho ugite no wagweta wega Njogu uga o watho ucio ri naguo ni ukoretwo wi silent na hindi iria ati president agitwika ni afunja bunge tondu ugite hindi iria president eho motaro na ke president ni agufunja bunge unfortunately watho naguo ugakorwo wi silent ndugite ati president aguo no ukorwo akiact kahinda kaigana atia the same thing Njogu ni ukuririkana tugicira haho uhoro wa ku appointwo kwa majaji igoti nene na igoti ria gucokia cira riko the same issue igoti na rio ria katiba na yari silent ndaheanire mwerekera so ngeciria toguo agweta no hakorwo hihi kena gacira karia president angigera akigeria korwo akiria gitagwo public and national interest to tuko gatirire Njogu ni mawatho ni ho no kauga ati bunge ni agwo no gufunjwo no tukoria atiriri is it in the public interest bunge twike ni afunjwo na kiu ni kiuria kiega muno one turorete just under 1.5 years tuthie githurano kiria kingi tukeyuria would it be the right time kuga ati ni twafunja bunge kahinda gaka no wagweta twina mathina twina mukimage bururi oro wa covid oro ngina wa hiyo economy ri koretwo iho so tukeyuria nyingi tungirehe crisis ino kana disruption ingi ya gutwika ati ni twafunja bunge would that be the right way again togu wagweta ngeciria hihi hena mutaratara na niguo nie ingikorwo ngiuria ati gukorwo ati munene wa watho atwete ni guthie kura igoti nene no ngira at 165 Njogu ni ukomenya ati igoti rire inene kana high court riko na kira gitagwo inherent and original jurisdiction ya guthikiriria maundu me mothe so tuyuria atiriri igoti attorney general no athi igoti aho hihi uhoro igoti riheane pronouncement kana riheane mwerekera uhoro ria wa uhoro wa ku implement ko uhoro uyu kana itwa riri ria Chief Justice na muno Njogu na ni ngwenda tucire muno hau ndiuria atiriri uhoro uyu wa 2/3 gender rule uria wiki watho-ini niki gitumite ati horo cio ndi urahitukio ngina tha ici either ni bunge regete kuhitukia bill ino kana ni kurema kuremete kuhitukio bill ino tondu unless Njogu to address the fundamental and substantive issues tota gukorwo tutegukorwo tugika justice horo uyu ni horo mwega no rekete wiyurie how can we go around it to create unnecessary crisis in the country are adu of which no ya na kawatho karia kanini njui maroigaga ati na ni mawakiri manene muno nginya otiende amora makiuga ati following the advisory ati bunge maundu maria mothe mangihitukia ni null and void
nĩ harĩ ũma wa ndeto hena a constitutional issue Njogu irarizwo hau tondu wa mbere toguo wa gwita ni kugite declaration in actual fact Njogu ni ndirenda andu muno mako makirora ati itua riri ya chief justice tondu itua riri ni kira gitagwo advisory ti order ya igoti kana undu tocio uhoro na wi kuria order iri ya igoti ni rira ndakwira uhoro wa 2017 igoti ni riugire through an order rikiuga ati bunge ya heo thiko 60 so in actual fact aikoro hena ugoti gukorwo wiho ni gutuika ati mundu angithie igoti-ini auge ati kuma hindi iria bunge ya heirwo thiko 60 mwaka wa 2017 ikone yahitukia watho uyu ndiahitukirie so andu no mathie igoti-ini mauge ati matua maria mothe bunge koretwo gika ni unconstitutional na no makoma matai na hinya wa kiwatho so I think that for me is the danger no ngeuria atiriri he kindu gitaga uhoro wa interpretation ya watho na interpretation ya katiba he kindu gitagwo purposive interpretation of the law watho tuki interpret Njogu na tukiona watho uria urauga ri taguo ni uko tukiuga watho waguo ni ukorwo gituteithia kurutira mwananchi wira not ati ni mwananchi uthondekeirwo watho so ngeuria taguo ndirauga ati yes we have an issue here na ni undu Njogu ni ukuririkana direct ino ya truth that itengemanitio kuria bunge maita maigana ona na ikari makuhitukika na nikio ndakwira Njogu ati ntukwenda nie maoni makwa twicokanirie tuyuria atiriri how can we go around the issue ya implementation ya this truth that gender rule tuyuria Njogu tariwa na tungituika president ni afuja bunge umuthi kana ruciu kana hindi iri ingi I wish you ati bunge ria njeru igukari ni kuhota kuhitukia watho uyu kana it is a fundamental issue twinayo nayo ni nguingenda turore Njogu njuria atiriri ati one na he andu makoo mena mĩario na mĩario hihi ngoragwo ni ngitikania nayo ni kuga atiriri ati watho ni ugite horo wa truth and gender rule na ni undu mwega muno wa kugeria kurehe equality within the genders no tugeuria atiriri undu no tohete ku implement orio kana ku implement immediately kana tuike kiria gitagwo progressive implementation na tukeuria Njogu andu ni ugite ngina makiuga ati taruo ngirora uhoro wa ithurano citu ureta kuria county ya Murang'a uhoro wa uria mathuranire out of 7 constituencies ni mahote gukorwo magithura atumia 3 makinyia gikiro gia 40% ni makihota gukorwo satisfied requirement ya watho ni tuonete ngina atumia angi magithurwo ngine kuria society koragwo hikiria gitagwo patriarchal ta ungithita ha Kajiado East he mutumia tagwo Peris Tobiko athuritwo kuria mathaini na ni kundu kuoneka hihi ka they are more of a patriarchal society tukeuria atiriri Njogu ati tungihe time kana tuhe kahindari uhoro no tuhote kukinyaniria in time tutikatuike ati nyingi twatuika tukurikwa to implement yo rimwe kana to actualize yo rimwe na ni undu ngirehe maundu mangi Njogu ngirikiria point yo ndiuria atiriri na ikiuria mwananchi wothe kwenda understand ati tungituika ni matuge ati ntukwenda watho uhitukio no tuike ati ni warutithio wira ri tuge ati wa mbere uko ni ta nomination ni tohoro wa ithurano tuthi ithurano ara nyingi utako takinyetie kiro ici utuike ati hena andu aingi mekwamurwo nigetha makinye gikiro giki good example Bulgaria twena yothe ici utuike ati ni akinya ikiro ici no ukwenda gukorwo kwina nomination of at least I think 42 or 43 women MPs again hena ici ya wage bill Njogu hau ati andu kuria nyingi nitukwenda kuongerera murigo wa gukorwo kwina atongoria angi so this discussion Njogu ngwiciria tutikwenda tukorwo twina narrow discussion let us be objective na tugerie gwetha kihonia kiria kingiteithia bururi witu okay kihonia I mean bitika iyo ya maiganania na to that gender rule thaici ona tio irariririo wakiri tukumate thini wa crisis ino irathondekirwo wega na irakaragu na iraihurwo ni chief justice which is the best way kumieherera kuringana nawe ni wa maoni makwa Njogu ingiurio gwiciria president na tukiwa hihi ni kuheo ugi nigetha ahote kurora ho na njira njega gwiciria president oguo ndagweta ikinya ria mbere hihi thirikari no ithie the uhoro ria tawo constitutional interpretation kuria igoti nene nigetha hihi gukorwo kwina mutaratara hihi thirikari no ihoe ati iheo kahinda agukorwo bunge iheo kanya kangi akota kuthondeka watho uyu na watho toguo ndagweta utuike hihi no urutithio wira na matina uria ungi ingiuria hihi niguo ingiuria no nyende gukorwo kwina conference kana president no ete ruhonge rwa bunge na ruhonge rwa magoti through the chief justice andu magerie gucokaniria tondu Njogu ndu uria ndigeria kuinsist ha ni riri we don't have a magic bullet to this solution ino Njogu no nginya andu othe maikare thi na macire uguo ndagweta it is a fundamental issue ni uhoro wikiritwo kiwatho na ni uhoro wathugite ni waguo ni kurutithio wira no tuyuria atiriri tondu watho ni witu ithuiri na ni tuonete hihi handu haria watho uyu ona wi mwega wina gatithio kana hihi haria wina uritu kurutithia wira ni ata tungicokaniria ithuothe tugerie o uguo ndauga kwa mapitha workable solution ya kuhota kurutithia watho uyu wira no twatuika ati mundu ekwiheta ati uge riu niguo watho ugite ati twathi kuri igoti uge ona igoti
tirenda guthikiriria. I think that may not be the best solution. Let us come together, tujokanirie, tugerie gwetha kihonia kiria ni gia kiguni gwi bururi wothe wi wothe. Hari ndereti ingĩ nayo rarĩrĩria atĩ president angĩtĩkĩra kũbunja mbunge na amĩbunje mawatho marĩa mahĩtũkirio nginya nĩ mbunge ya 11 na marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ĩno ĩho no makorwo me null and void. Nĩ ũhoro wa ma? Ngeciria Njogu ngwenda gucoka haria ngugite ati horo wa kiwatho haria thina ungikorwo ri ni hari itua ria igoti rire rekirwo 2017 tondu itua riu ria igoti ri it was an express order na ikiuga ati igoti riri bunge ni yaheo thiku 30 itwike ati ni yahitukia watho uyu nigetha ikorwo constitutionally composed. So ngeciria riu haria thina ungikorwo mundu agithi igoti ni auge ati ni ma after bunge kuheo kaida gaka ka thiku 60 ndiahotire gutwika ati ni yahingia kana order ya igoti kana gwathikira order ya igoti hi no akorwo hena kihoto gia kuga ati bunge ndiakoretwo composed na njira ya katiba. So mundu no akorwo akirehe thina ucio wa kuga ati he mawatho maria mahitukitio no ngoria ono horo ugitwara igoti-ini tondu this is subject to judicial interpretation. Ugitwara igoti-ini ri ni kugite wa kindu gitagwo purposive interpretation of the law. Igoti-ini rigerie kuona horo uyu na njira njega na ndiwe Njogu ndio niki kiratuma ona muno andu mekirire horo uyu wa maiganania muno tondu ngira haria under schedule 5 ya katiba ni jugite hena maundu maingi muno malistitwo hau tondu uyu wa maiganania hena maundu maingi mwatho mangi bunge tahotete gukorwo kihitukia na tukeyuria 1 bunge regete kuhitukia watho uyu ikienda kana ni undu wa circumstances na hu niho ndirenda tukorwo Njogu tondu ndakwira ndireti no nitegemanitio kuria na ukagia na thina andu makauga 1 utuku implement atia tuge kana constituency tukuongerera kana twike Njogu uria gutwikaga ati gwikwo kindu gitagwo ring fencing watwika konta kuria gwito githunguri saiko eno ya githurano ugatwika ati itha no muthuri ukurugama kana mutumia ukurugama hamwe na constituency ingi nigetha watho ukorwo ni wakinyanirio. That is a discussion I think we need to have to understand Njogu ati no watho mwega hena mathina kana hena challenges ciho na tugerie gukorwo twina kihonia kiega ni undu uria ni ngiregana muno naguo Njogu kahinda kanene ni kindu gitagwo legal rigidity kana gukorwo muno twihitete haria watho-ini no horo wa katiba watwika ati gutiri undu ungi ungithie na mbere no toria ngugwetete Njogu ngirikia katiba ithondekeirwo andu. So hindi agikorwo watho kana katiba ina handu irona igituhinyiriria ri no ithu taguo no gukorwo tugicokaniriria twethe ni atia tungihota guthondeka watho uyu kana katiba ino nigetha itwike ati ni atu serve na njira iria yagirire. Otherwise if you don't do that Njogu ni ndona tugikinya handu etagwo constitutional crisis tondu ndakwira ona gubunja bunge na maoni makwa tikihonia tondu ndakwira ona twabunja bunge na tugienge rucio how sure are we ati ona bunge yo acoka ni gukorwo ikihitukia watho uyu the same thing uria tura target. So for me gwicio niyo challenge ira taguo no kote no handu ona ndirenda unjokere o hanini ni ati gucokio haria nigetha unjokere igoti rikihitukia na rikiruta order in 30 days ikorwo mahitukitie watho ucio. Correct. Igoti ringiruta order ria Njogu ekiona njage gwika undu ucio ndukoragwo ati uhitukite undu ucio mundu athiaga acokaga igoti-ini akathitanga na contempt ya igoti nirio rikunjokia rire njire ni mieri 6 kana fine iria yahoragwo Matiang'i ya 200,000 igoti niria rutire order kinina 30 days no utire mundu uri wacoka igoti-ini. That means no tuge ati advisory ino ni no ikorwo nullify maundu mothe na ituike ni watho utacokete mundu igoti-ini kuga ni kwaheanirwo order ino na ndiarumirirwo na riu makinya makwaga kurumirirwo order riu makorwo makiambiriria. Ngeciria atiri Njogu ngicokia kiuria kiuna ni kiega ati order ya rutirwo ni igoti mwaka wa 2017 na kiwatho ni ria twitaga order ya mandamus na igigeri gutarina na njira huthu ni horo wa kuga ati igoti ya ruta order ya mandamus ni kuga ati undu ucio igoti ni ya ruta na no nginya wikike ni ta yumite actually kiugo mandamus kiumite kuma kwi kiugo mandatory ati undu ucio wagwitwo ni undu aguo no ukorwo gikwo na ni undu wa almost mandatory uguo ndagwita no ngiro article 261 yugete atiriri hindi ria igoti mundu athie kuria igoti-ini ta high court
ukorwo wina order igoti order no niyo toka igatwarirwo chief justice na chief justice ahota kunyita order ino na petition ile ingi gikorwo ciho akahota gukorwo aki vice president afuje bunge so ni ndirona ati he mutaratara unetwo mutaratara uria tukoretwo tugithie naguo niguo uria wagire hi kiuria kiria kiho na nikio raigwa andu makiuria ni riri ati chief justice aregire ko act niki aregire ko act alia niki to kiu nikio kiuria kiho ati horo wa 6 days ri wari wa mwaka wa 2017 riu rorete na nyingi hena ciuria andu mareyuria the chief justice arorete ku retire wakiuria atiri hi ni chief justice enda kurekira gitagwo crisis wakieherera wira akienda hi gutigira andu angi mathina so I think for me uno ko hena merit no uhoro wa mutaratara uguo ndagwetwo ngithoma article 261 it is so clear ati igotiri aruta order eo transmitwo go chief justice hamwe hi na petition ile ingi gikorwo ciho ta ingi ciana tuko igitoro ngina ni Law Society of Kenya na chief justice anyita petitions ici na order cia igotiri ingi ko irutitwo ahote kutara president afuje bunge in accordance with that Article 261. Wakiri Ahmed Nasir Abdullahi ni senior counsel aroiga akiaririria uhoro wigi advisory ino ya Maraga aramitire judicial anarchist without a philosophical standing na arera bunge mathi igoti-ini to stop the president from implementing the advisory. Uhuru can be stopped by the High Court. Parliament must make an election and sue the president alone, stopping from acting on nirona tarehe kinya na mataro mega Ahmed Nasir aroiga kwanza aroiga anarchist judicial anarchist ya itwariri na advisory ino is that the best way na muturi aroiga Parliamentary Service Commission ni already ni ajetie kwariria wakiri nigetha athie igoti-ini go challenge the uge uyu wa chief justice jogu gwera gwitikania nawe na no tukugwetete tukiambiriria ati kinya riria yagwe no kore gikinyukie ni aguthie kuria igoti-ini na toguo na senior counsel Kameme Nasir Abdullahi arauga geciria riu ni rio ikinya riria yagwe no kore gikinyukio kugeria kugiriria crisis ira tungikorwo twi nayo toguo tukugwetete jogu ndauga ngina uhoro wa hota kurehe thina kwi mawatho maria mapasitwo kana mahitukitio ni bunge kuma hindi ria kaida karia kaheanitwo ni igoti ka expire so geciria there is need for going to court tugena kindu gitagwo constitutional interpretation hi hena kiuria jogu wa gweta uhoro hindi okora tukai na kindu gitagwo judicial anarchy kana kiugo kiu senior counsel Kameme Nasir Abdullahi aragweta na hi no njitikanie nake to an extent ino gatina kanini muno njugi atiriri ati one chief justice ni ahetwo hinya kiwatho gukinyukia ikinya riu arakinyukirie no tukeuria atiriri was it in the public interest ani gugwetete kiugo kiu njugi tukiambiriria ni kinya riragirire in the circumstances kana undu ngira needed further consultation tondu ngeuria koni ni wanjuria njugu ona hinya ucio hetwo mundu ahetwo hinyari naguo hinya ucio urutithagio wira na njira igwete na njira ya gukorwo wi responsible na kurora maundu mothe ndugatuike ati hindi watuika ati no watho wiho ugatuika ati no urutithia wira kana hinya wiho na no warutithia hinya ucio wira utekurora the kira witagwo the bigger picture to bigger picture ha ni crisis yo ndirakorwo ngigweta so ngetekania na merio na nyite mbaru ngina ikinyukia ria Parliamentary Service Commission ria kuga ati nire guthie ngina kuria igoti-ini nigetha tuhote gukorwo twina constitutional interpretation iria ngituteithia kugeria kurwa na thina uria twinaguo Reke turore uhoro wigi BBI aria opinion onayo ni divided Kenya gutiri undu turaiguithania opinion ni divided hari aria maroiga ati nira advisory ino ya Maraga nira tindikiriirie uhoro wigi BBI ru kurorwo na urikiru munene makiria mathenya maria mothe tondu gatiba ino ya 2010 nironekana tayari mathenya maingi muno kuria agirirwo gukorwo ikiaria igakira riu kuria andu maroiga ndeto no yahota gutindika BBI nigetha irore maundu ma mothe no ni kuri maroiga ati BBI ino yahota gukorwo iguthitwo igutha ni advisory tondu bunge niyo irari inyite ithenya riria inene uhoro wigie kuhitukia BBI correct how jogu actually na mugambo cio ni wama tondu ngirora most of the makinya ma gucenjia watho na kuretwo tukiuga haha ati ukone ta BBI ni ra proposaga maundu maria magwo ni gucenjio through a referendum ena maundu maria magwo ni gucenjio through a legislation ni uhoro wa guthondekwo kwa mawatho ni bunge na maundu maria mangi ni uhoro wa policy to warora tu thaa ici ni ukona mihinga minene muno na uruti wa wira wa bunge so gikorwo bunge ya gituika ati ndire constitutionally constituted kana ndire dikretwo constituted
constituted na kiwatho ria yugite gutigituika ati hihi bunge no ikoe na hinya wa kuruta wira na ni ukuona hihi riu ni gukorwo ibitike ria iho kungituika ati bunge no ithie ihitukie watho ukuona andu mathie makauga ati acha watho ucio nduri na hinya wa kiwatho tondu bunge ndiri constituted na njira ria yagirire so ngecio to guga this is a spanner in the works na ni kio ndira na to hena maundu maingi muno to ngeuria atiriri even from now moving forward digwichiria wira wa bunge ukorwo hatiririkite muno ukuona na that I can bet on it ati hindiria watho kuhitukio bunge ukuona andu mathi igoti-ini inene makauga ati watho uyu kani horo wa appropriation kani horo wa watho ungi ukerwo ati aca watho nduri na hinya wa kiwatho tondu bunge ni kiritwo ati nduri na composition ira ihogi katiba na ngona ni ukoe na thina munene muno. This man Maraga ni ndeto ikaratathi ga gatandatu ngatheti ya People Daily maroiga ati hau kabere gutire andu maramenyaga Chief Justice David Maraga nginya riria atuikire Chief Justice tondu aturaga magoti-ini kuria Naikuru na Kisumu na gutiari macira mari manene ma gutuma amenyeke no riria hindi ya interviews niguo Maraga amenyekire makiria riria augire ati ona gikorwo presidential petition ndagiruta wira Saturday tondu ni wa SDA agicoka akihitara kirikaniro ndari amukira ihaki niwe wacokire kuharagania thurano ya 2017 Maraga niwe turaririria umuthi na ni akwariririo gwa kahinda karaihu na kuratuika atuikite chief tormentor wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu makoretwo mena bitika nene makiria. This man Maraga we ukoragwo igoti-ini riria na arainuka January correct no araugire ndekuinuke wika arenda kuinuka na bunge magana mana ma 10 ungimo describe mundu hana ati wa kiuria kiu ni kiga muno Njogu na ithuĩ especially twi watho-ini ni tukoragwo o mundu na tenya yake tariu the former Chief Justice uria wariho Willy Mutunga ni onekage progressive kana we mundu rageria gukorwo gitindikithino maundu gukorwo ati watho gitwarithio na mbere hatari horo wa gukorwo hena mirugamo miritu no ngirora Chief Justice Maraga hena maundu maingi muno akoretwo akirwa ati niyo philosophy yake ya mbere iragwo ni traditionalist uguo ngirora maundu make tariu ngithi kuria igoti ni kuririkana ta under the former Kenya Chief Justice Willy Mutunga netwika ati gukorwo ati andu ni marekira hiria cietagwo wig na robes ati ugithi kuria igoti-ini Chief Justice Mutunga ni ugite ati to nginya twike maundu maya mane maundu hihi mahitukitwo ni mahinda no nake Maraga hindi iri okire ni ugire ati aca we kwenda traditions iria ciho onokorwo rio aria kanete atia no nginya ukorwo wina wigio na wehumbite robes iria ingi cikiriho na njira ya kiwatho wakere hihi ngeciria na ni undu turenda to discuss especially after Chief Justice auma ofici-ini tondu gituikaga legacy ya mundu iroragwo hindi ria arikia wira wake andu makeyuria hihi makinyukia maria Chief Justice anakinyukia hindi ria ofici-ini ni makinyukia one maria for the public interest na ni makinyukia maria hihi makoretwo me back na watho na direct area hihi direciria itari hota kura ni horo wa itua ria igoti ria kufunja kithurano kia mwaka wa 2017 no ngerora nani ni njui ni kurigia na a lot of writings no horo wa itua riu ni hakwa personally ndetekania nario Njogu to ngeciria ni itua ritahotire gukorwo rikirora all the circumstances no horo wa kiwatho igoti riageririe muno gukorwo ikiuga ati tugina kiria gitagwo a perfect election na no ngwire Njogu without mincing my words they gutige kwagena kiria gitagwo perfect election ithurano by their very nature they are complicated no do logistics na maundu maria mangi meho so ni ukorwo kwina mathina mau so hindi ria ukorwo kirora horo wa ithurano no nginya wakorwo wina an open mind ukarora issue ni riri is has the will of the people being expressed no horo wa ithurano kwe kuona some issues here and there logistical horo wa ta form iria igwa gukirwo no wira ati maundu mau ndagwo no ukorwo gikirira muno no arora makinya make ni maundu ma fundamentalism uguo ngogwetete na the same thing oguo ragweta no horo ngina ikinya tariri ni ikinya ndirauga one ni Chief Justice nyahetwo hinya no keyuria if we are more open minded no rore maundu mothe kira twita holistically no uge ati ikinya riri no ugerie kuri delay kana ugerie kwira andu ati ni mawatho ugite o no ni ati atungicokanira tugerie gwetha kihonia so ngeciria Njogu toguo ndauga hena ciuria iriurio na muno ni hindi ya legacy ya Chief Justice Maraga irirorwo auma ofici ciuria ici ciothe ni turitwika guciuria na turore kana makinya mario ire mamwe ni makinya mari mega ona me make watho-ini ni mari makoguna bururi witu hari nyamu twetaga secret weapon yakoragwo na President Daniel Toroitich Arap Moi correct muthenya wa githurano ni urona ta advisory ino
president agenda no amioe iri secret weapon kana akorwo ni kukamatia chini egukamatia bunge ati any time no ndimuinukie ni araheirwo kapawa kangi tondu angenda gukorwo kwina githurano no kuhitukia na anirire kubunjo kwa bunge ni urataraheirwo kanya kangi ga gukorwo agikamatia chini na ngiuga gukamatia chini niko manyita wena wetikaria nawe Njogu ati itua riri toguo ndagweta tondu president akehetwo timeline ya kuga ati guo no kwabunjite bunge no kahinda kariku cio ni secret weapon kana hinya na gwa kuga no akihuthire ta kaundu ga gutindikiriria bunge akenda hi maundu maria arenda mahituke so ni undu wiho no ukarora Njogu undu uyu uri again it is a double edged sword to taru gito kwerethera Njogu kuga ati andu mathithurano tha ici even to any person can we president can kwina andu aria andu aria matakire mwena wa president ni gwati munene muno tondu warora heketu tutaga attrition rate kana uria atongoria macenjagio bururi-ini witu so kuga ati ni uguthithurano-ini you are not guaranteed of the outcome so hata uthie kuga ati ni tuthithurano ugicira ati ni ukona majority ucoke ukore kuria ground maundu ni ngurani muno na maundu ta macio muno so ngeciria na nie in my own view considered view no ndore hi ngwicirio agirire ndikuona ikenya ria gutuika ati horo wa dissolve bunge ni undu agirire no toguo agweta ati ni ikinya president agikorwo agikinyukia na hi akorwo akihuthira ukorwo aki advance agenda yake Njogu ngititikiria ndende kugweta kaundu kangi na ni undu ukoretwo ukidiscuss even within the legal circles to taru ngirora ri ati gituika ati bunge ni yafunjwo andu makiuria atiriri bunge yafunjwo na gutuika ati ni twathie thurano ingiri tugukorwo tugithurana na njira iriku one igukorwo ni general election kana igukorwo ni by election no cio ni undu very fundamental na ndiragweta uguo niki Njogu tondu warora ungirora watho naguo ugite again tenya president otura ndiragwetete hindi ingi ati tuikite ati president athuragwo hindi imwe na hindi iria abunge marathurwo so again down how nyinga hata ukona na direct ingi na ngucanio so hindi iria bunge ri funjo andu nimekuria yes bunge ni yafunjo one tuko tugithie kira gitagwo mass by election ati riu icio ciothe cia funjo 290 gutuike ati twathie thurano ingi njeru ka tukorwo tugi contemplate kira gitagwo general election na tugithie general election na hota gukorwo ki affect tenya ya gite gia president haya macio ni maria mekireirwo rito makiria no abunge atumia nao ni marokire na ni ngwenda turikie na ndeto eno na ni njui ni ukwendaga tumiariririe ni ndaigua ukimigwetanga abunge atumia muthenya wa ira ni marathire na mbere na kunyita mbaru Chief Justice David Kenani Maraga uhoro wigie kubunjwo kwa bunge atumia aria mararirie o mundu arathie na mbere na kunyita mbaru ndeto ino no mbunge wa Taita Taveta Naomi Shaban ni araugire ati iriri ni itua riagiriire ni turonire Gathoni wa Mucomba makiaria ndeto ino yothe no mundu ugwitwo Amos Kimunya na John Badi na Chris Omara marogire attitude ya atumia bunge aria mekuo ona ni ombagiragia otho uyu ukorwo kituka atumia aya are they playing to the gallery na ngiuria uguo ni kwiyugithia mareyugithia tondu kingibunjwo muthi Gathoni wa Mucomba no acoke Kiambu Naomi Shaban no acoke Taita Taveta urona marenda gukenia atumia kana deep inside their hearts ni makoragwo na mutindiko uyu wa watho wa maiganania turikie na riu na watho wa maiganania Njogu ngwenda kukunyita mbaru no agutha haria ho meri ino raigua andu makiaria ri ino is just merely playing to the public gallery atonekane athi no turapush agenda ya atumia ungiuria nda ya Njogu umurie in confidence kana he mundu ngienda gwitikira guthie githurano-ini gutie mundu ungitikira tongu ndagweta ati ni okorwo he na andu ingi muno magiko magikio nja Njogu point ya hana ni ho ngwenda gutitirithia watho wa maiganania ni mwega na no watho twekire ki katiba-ini no twitikanie nie Njogu na muthikiriria witu ati hena thina wa kurutithia wira watho uyu the issue about implementing how do we go about kuhakikisha ati twina this to that rule ni ngugwetete Njogu ndauga ati one no tukona horo wa ring fencing tuge ati constituencies iganona itweke ni maigo korwo cia agenda imwe nigetha tukorwo twina horo uyu again that is going to affect the constitutional right horo wa democracy ati hindi ria andu kukeheo hinya wa kucagura mundu uria marenda wakere Njogu naguo ni riri ni kuga ati tugikinye twike ithurano nyingi namba iria ikorwo citakinyanirite tutwike ati ni twathukia andu again an effect on the wage bill na nikio ndetirithiria Njogu ndatitirithia na ni gutitirithia maita maigi ungenjuria ni ti ati ni mbunge regete kuhitukia watho uyu to
honestly asking bunge ngĩkorwo ikirega kuhĩtũkia watho na njĩra ĩrĩkũ na ngina atumia bunge makirio kuria bunge-inĩ yo thĩna ũrĩa wĩho Njogu, there is a challenge and a fundamental challenge of enforcing this provision ya katiba na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ niĩ ũngĩnjũria bunge agwo nĩ gũcokanĩrĩra mauge nĩma watho nĩ mwega na nĩ wagĩrĩire no tũngĩhota kũrutithia wĩra atĩa gwĩ kahinda progressive implementation no horo waku gati horo no nginya wikike tha ici na aka gwikika the heavens will come down. I think that is not the right way to go. Let us be objective like ithuothe tucobe up tuge watho ni mwega no twethe njira iria njega ya kurutithia wira. Keturikie na kiuria giki watho uyu ugeragia kurehe atumia metha-ini na atumia na ici nĩ itĩ cia gũthurwo haria utangiuga constituency ya Njoro kana ya Gĩthũngũri kana ya Kiamba kana Embakasi kana ku ati inju no nginya muthure mutumia. Correct. So the other option ni ku uria county assemblies cie mekire ni ku nominate atumia. Watho uyu fiu ni wonaga ni ukuoya mutumia kuma kuria grassroots ateithike ni undu wa representation kana uteithagia ungiteithia atumia aria Moses Kuria kugerera Twitter kugerera Facebook arogire ni handbag carrying perennial seminar going women in Nairobi nio magiteithika no uteithia atumia pio watho uyu tuturaga tuthumburanite naguo. Njogu hau hena ciuria igiri ingiumana na kiuria kiu giaku na nicio ngwenda tucirore. Wa mbere ri uguo ndagweta watho ugite nima agikorwo ati gikiro giki no nginya gikinyo uguo twathi thurano na twae gukinyia gikiro giki gia 2/3 uguo andu no nginya manominate. I can tell you something Njogu na no wagweta horo wa MCAs aria twena bũrũri-inĩ wa is around 1450 or there about. Nigetha tukinyithie watho uyu wa 2/3 tondu under article 177 ni ugite specifically ati county assembly no nginya nominate andu nigetha kukinyithia watho wa 2/3. Nominated MCAs, they are almost half of the elected. You can imagine, you know that is an effect on the wage bill. Ati tugathithura tugathura andu nyingi tukamura andu angi nuthu ya andu aria twacagura nigetha tukinyithie watho. What is the cost of implementing this provision? And that is what I'm insisting to. Let us be reasonable. Let us be open-minded. The same thing otogu wagwetana ni kiuria gwenda gucokia kena kwa gikiurio. Ona twarehe watho wa kuga nomination ni amba benefit wanaigua andu makirwo ati ni andu aruna hakuhi aria ite-ini ni andu araigua ati anga ni andu hakuhi aria betagwa ngakanda na maundu maria mangite kwenda utenderia is the law being kurutithio wira guteithiriria andu amago no kwa makigunika ka ningi ni undu gwa kurehe aria metagwo cronies andu aria me hakuhi nawe ka andu aria arataku business associates na andu aria angi. For me Njogu kihonia kia watho uyu ni kuga watho ni mwega no twethe horo wa kira gitagwo progressive implementation ni uthie kahora na ningugweteire ta kuria Murang'a ni mahotete gukorwo makihingia gikiro giki no horo wa guthurana. So that is a good sign. That's a good starting point. Tungiuria atiriri ana heri ni solution yaguo ni gukorwo to empower our political parties nigetha ma involve atumia more in political processes uguo konta kiama kia ODM kana kiama ta kia Jubilee hidi akireka nomination ikageria guthaitira atumia nigetha gukorwo kwina atumia ingi utongoria-ini nigetha even twikinya haria general election no gukorwo na atumia ingi ngirikiriria Njogu icio no to atumia ika tari ngikoya horo wa kiama gitu kia mawakiri LSK Council out of 13 members ikumi ni atumia so arume are in the minority. Again, although ndagwetari na ni horo wa democracy ithu na ithu rumene tukiuga ate kuria LSK Council na ithu tukihia affirmative action tugena nomination ati nigetha tukorwo twina this gender parity. So I think we need to be objective. Horo ni uria ngoro ngirega na guo Njogu ni horo wa rigidity na kuga ndio no nginya wikike na agagwikika ate bururi no gukinya muthia. I don't think that is the right approach. Akirinde to no ne njui no tuguthi na mbere na kumiaririria ni nguthi na mbere na guguita oria maundu marathi na mbere na kwiyumiria na ni ndakena tondu ndeto no ni umiikarire thi biu ni ndeto ikuingirite na ni uramitariria na njira njega no ri mathaa ni makotwira tukorwo nie nawe tukiumagara koguo horo wakini thengio ngirikiriria Njogu njuge watho ni ture bururi ni witu matho maya ni ithio mathondekeirwo so haria turona matiratu teithiriria twina kihoto ya gukorwo tukimarora weru nigetha makorwo matuike ati ni matuteithia. Ngirikiriria Njogu toria ngugite ngiambiriria nginyia ngeithi kuikaria kuria gwitu Gĩthũngũri kia Wairera tuhoe andu aitu mathie na mbere na kurora ngino ruti wira wa thirikari na gabarabara kau Njogu ndiretiga kugweta tondu ni barabara main iri ngarithia na mbere na kugweta barabara especially kuma haria Ndumberi ani wagweta
kuma rä u ndumbe rä ngä na handå etagwo Ngemwa ä yo nä party ya Kiambu constituency ä rä kugä te nä ya Mheshimiwa Jude Jomo rä kuma hau rä u gå kinya Githunguri town nä kå rä a gwitå Githunguri constituency so tå hoe barabara ä yo ngä tuä ka nä ya gwakwo na to gwakwo Njogu tondå nä yakä two ndakuire the other day barabara ä yo ndinä te mä aka ena so tå rahoya yakwo na yakwo na ikirä rä ciagä rä ire nä getha andå magakä tuka atä nä mateithä ka na barabara na wakerä mbia cia må ingä gakorwo nä ciahå thä ka na njä ra ä rä yagä rä ire. Thank you muno Wakiren. God bless you so much. Na ndire gwitaga kiuria kia mbere kabara tukinyitie ko na tugutindika nginya kabara kau gathondeko o tugitindika karia kangi ngwiraga but thank you very very much. Ni njui ndeto ino ni guthie na mbere ikirehaga miaki na maundu mangi ta macio na ni tugukorwo tukimiaririria. God bless you so much. Ni guka rucini rwega twaranire. Thank you. Itano umagara nigetha Wangeci Kariuki nake akorwo agikinyukia ikinya riu ringi ndenda gukwira ngatheti ya People Daily ikoragwo na ndeto nyingi makiria. Wenda ndeto cia uteti, wenda ndeto cia mathako, ndeto cia ugima wa mwiri, ndeto cia muturire ciothe wamukagira kugerera ngatheti ya People Daily. Na riu People Daily ni ukumiamukira urio gwaku mucii na ni na njira ya kuhura *550*4#. Warikia gwika uguo ni ciringi 10 ngatheti uriguuragia tu kawaida thimu-ini yaku no korwo ukithoma maundu macio mothe. Gutire app gukorwo ki download, gutire registration, gutire uhoro wigie data, no kuhura *550*4# ukorwo kiamukira ngatheti ya People Daily. Ndirona mugeni wa my sister Wangeci Kariuki ni Benson Mainangari na ni muheani wa kirira. Tureke tweterere kirira kiu thutha wa kahinda gatari haraihu.